Ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mũico wa Kenya gwĩtĩkĩrio kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Daniel Arap Moi ciikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa makĩria ma Akenya 100,000 nĩmeyumĩrĩtie kwa ihinda rĩa thikũ 3 kũmugĩra ũhoro. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ amwe a atongoria arĩa mekinyirie kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũico kũrĩ mũtigairĩ Mzee Moi. Mũgarũ na mĩthenya ĩyo ĩngĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Akenya amwe nĩ maumirwo nĩ ngoro na maitĩka kũrĩra arĩ kĩonereria kĩa Moi gũkorwo ararĩ mũtongoria njamba na anamateithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩguo igongona rĩa kanitha rĩa kũririkana Moi rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa barabara ya Likoni, Bunyara, Uhuru Highway na University Way nĩ ikahingwo kuma thinacara cia rũcinĩ. Naguo mũthenya wa gatatũ nĩguo Daniel Arap Moi akahurũkio mũciĩ gwake Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.